Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Thank you. Mbunge-inĩ ya Senate nĩ kũrekirwo mogarũrũku marĩa itarenda gũtinda ngĩgweta tondũ nĩ moĩkaine. Tũtirĩ tũraranĩria nawe ũtwĩre mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ. Thank you mũno Victor, na ũguo wauga nĩ ũhoro wa ma. Tũgũkĩte kũrora mĩrandi gũkũ Mbiri Primary na twĩna mĩrandi ta ĩno 51 ĩrathiĩ na mbere Kĩharũ, na nĩwona irathi ici ciothe ikũmi ciĩna tairo na ihana academy. Gũka harĩ ndereti ĩno wanjũria ũhoro wa magarũrũku ma kũrĩa Senate. Victor, kaingĩ bũrũri ũyũ ũraga nĩ ũhinga. Ũhinga rĩrĩa wanjũria kĩũria ndĩ mwana siasa, ngaria maũndũ marĩa hihi ndĩreciria ma gũkenia arĩa meiga igũrũ wakwa na kĩndũ gĩtagwo status quo. Na niĩ nĩkĩo nyendaga kwaria ma. Mogarũrũku marĩa marekirwo Senate na makoretwo magĩkĩka thĩinĩ wa thirikari ĩno ya Jubilee, mogarũrũku macio mena itanya o rĩmwe, itanya rĩa kũhotomia deputy president, itanya rĩa kũhahama andũ arĩa maroneka me hakuhĩ nake, na itanya rĩa gũkorwo andũ acio magĩkĩrwo heho. Matanya, maũndũ macio marekirwo Senate mararĩ ma gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ andũ aya angĩ monekaga na deputy president atĩ woneka nake kĩrĩa wĩnakĩo tũkũhete we nĩ ũgũte, woneka nake bodyguard ciaku nĩ tũkuoya, gĩtĩ gĩaku nĩ tũkuoya, na mahinya marĩa ũhetwo kũringana nawe wĩ kĩama kĩa Jubilee. Koguo ĩno no haro ĩrĩa tuonire andũ arĩa marĩ maparastato, andũ arĩa makoretwo me mawaziri maroneka ta moyaine na Ruto kana ta marĩ ũrata makĩrutũrũrwo, no gacĩra kau tũragera. Nũ ũcio ũratabania njama ĩno ya kwagagia andũ arĩa monekaga mũno na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri? Thĩna mũnene wa maũndũ maya na harĩa mambĩrĩirie nĩ ũhoro wa ngeithi. Niĩ Victor ndatũire njugaga kuma ngĩrerwo, ngeithi nĩ kĩndũ kĩa wendi mwega na ngeithi nĩ kĩndũ gĩa kũrehe thayũ. No nĩ ndonire kũrĩ mũndũ ũngĩkũgeithia ũturure. Ũrarĩ mũndũ ũrathiaga na itherero wanjie gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Tondũ kuma rĩrĩa ngeithi ciokire nĩrĩo tuonire hangĩa kũrĩa kana hangĩa kwambia kũgĩa rũmena rũnene mũno kũrĩ atongoria Jubilee. Tũkĩanjia kuona kwĩna Jubilee A na Jubilee B. Koguo maũndũ maya mothe marehetwo nĩ handshake, marehetwo nĩ Raila na arata ake ta Tuju, arata ake ta Mũrathe na andũ arĩa magunĩkĩte na thirikari ĩno marĩ andũ kĩũmbe. Mũndũ ta Mũrathe mwaka wa 2012, na ndĩrauga ũngĩmenyaga twĩ live, nĩ andĩkĩrĩtwo nĩ igoti arĩ mũndũ bankrupt. Rĩu nĩ billionaire. Nĩkĩo ũrona andũ aya makĩgitĩra mũno maũndũ maya mekuo. No ti ũgitĩri, ti ũthamaki maragitĩra mũno, nĩ kũgitĩra harĩa marutaga mũtu. Na hihi nĩ tũronire kĩama rĩu kĩa Jubilee nĩ kĩranyitanire na kĩama gĩa KANU, kĩama kĩa Jubilee kĩratambũrũkia guoko. Hihi mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Victor, ũcio na niĩ ngwamba kuga mũrũgamo wakwa ti witũ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ tũronire nĩ kanjia kũmerio nĩ njogoo. Na niĩ no nyende kuga ndĩnyihĩtie mũno. Nĩ ndĩĩte mũgathe mũnene witũ wa bũrũri na nĩ ndĩĩte ũtongoria wake. No rĩu kwaria ũhoro wa ma mũndũ nĩ aroraga gwake mũciĩ. Niĩ nyumĩte Kĩharũ, nyumĩte Mũrang'a. Gũtirĩ andũ magirĩkire na gũtirĩ andũ moĩ ruo rwa KANU ta andũ a Kĩharũ, ta andũ a Mũrang'a. Matiba angĩatuĩkire president wa Kenya. Gũkũ Kĩharũ niĩ ngĩrĩ mũmbunge wa mũndũ wanakorwo arĩ president wa Kenya tiga nĩ KANU. KANU yoragire economy ya gũkũ Mũrang'a, KANU ĩkĩũraga kahũa gaitũ, KANU ĩkĩũraga ũrĩmi witũ, na KANU ĩgĩcoka ĩkĩũraga nginya andũ arĩa monekaga mena mangĩtwarithia rũrĩrĩ rwitũ na mbere. Koguo niĩ mũrũgamo wakwa ndĩnyihĩtie mũno. Ona kũngĩthiĩ atĩa Victor, niĩ ndingĩtirika andũ a Kĩharũ na njĩra ya kũmacokia kwa njogoo, na njĩra ya kũmacokia gwa KANU, tondũ nĩ njũĩ manyitano maya mekuo ma KANU maranga kĩama kĩrĩa kĩa Isaac Ruto na icio ingĩ ciothe. Kũnyitana gũkũ gũtiranyitanwo kũnyitithanio bũrũri, nĩ kũnyitana gwa kũhũra Ruto, na niĩ ndingĩingĩra haro ĩtarathiĩ mbere ĩratũcokia na thutha. Ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũhana atĩa? Ũngiuga ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũkoretwo ũhana atĩa kahinda gaka? Victor, twanaria kũndũ kũingĩ na ngauga niĩ nginya harĩa njikaraga gwakwa mũciĩ ndagũrire hĩndĩ ya thirikari ya Kĩbakĩ, na ndĩrauga ũguo ngiuga atĩ hĩndĩ ya mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau kabere, na ti mũndũ ndĩramenereria, ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Mũndũ anjagia kabiacara gagatherema. Biacara ũngĩringithania hĩndĩ ya Kĩbakĩ na rĩu, ona mũndũ ũtakwenda kuona na ũtakwenda kũigua nĩ oĩ kũndũ kũu kwarĩ kwegega gũkĩra harĩa tũrĩ. Mũgĩkũyũ anjagia kabiacara gake River Road gagatherema akahingũra nduka 10. Nduka icio 10 nĩ mahingire, amwe magĩcoka gĩcagi, arĩa angĩ o harĩa hihi matũragia gatuka kamwe. Mwaka wa 2012 June, thirĩ wa Kenya warĩ tiririoni 1.8. Thirĩ wa Kenya thaa ici nĩ tiririoni 6.3. Koguo rĩngĩenda kuga na njĩra nguhĩ, president nĩ ageretie kũrehe miundo msingi, mabara, thitima na maũndũ macio mangĩ. Hau 100% no ndĩmũhe tiki. No guoka nĩ ũhoro wa ũtonga wa bũrũri na ũtonga wa andũ ciũmbe, hau tũtirathiĩ wega. Andũ nĩ aharu, biacara nĩ haru, mũrĩmi nĩ mũrakaru, na kĩrĩa tũroneka tũgĩka mũno tũrĩ atongoria, handũ ha gũbanga formula ĩrĩa ĩgwĩkĩra andũ mĩhuko mbeca, formula iria tũrabanga mũno nĩ formula cia kũnina ũyũ, formula cia kũhingĩra Ndĩndĩ Nyoro, formula cia kwanjia kesi ya Rigathĩ Gachagua, formula cia gĩsiasa. Andũ a Kenya matingĩrĩa siasa. Thengiũ mũno. Nĩ wakĩigua ũcio nĩ mũrũgamo wa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro igũrũ rĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Mohoro-inĩ maitũ nĩ tũgũkũrehera mohoro maya na njĩra ndaya, na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mbiri Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kĩnuthia ũrĩ mwena ũcio wa Kĩharũ na mĩario mwakĩaria na mũndũ ũgwĩtwo.